Muthia muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani uria ukoretwo atakuigua wega kwa ihinda inene riu ni arikitie kuheo rutha rwa kuma gitanda-ini giake gia thibitari munene wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital kuria aguthukirio ni muini na mutabania wa magongona Karangũ wa Muraya. Kuringana na ndumiriri iria erekereirio ni muini uyu ni ati riu Mutara ni aiguite wega na aguthie na mbere kuhona haria atigarite ari oro mucii na kuhetukira uhonio wa Jesu. Mutara ni ekurugama ringi. Mutara agitwarwo thibitari ni atete memory yake hanini na ndahotaga gwitwara na maguru make. Undu ungi ni ati ni aregete gutwarwo thibitari nginya ni family yake o nginya hindi iria ahenereirio ta mwana munini ni Karangũ Muraya nginya agitikira. Ona gukorwo kuringana na video iria Karangũ arekereirie ironania atari na uhoti muiganu biu wa guthie na maguru make, we mwene ni acokeirie Ngai na andu ngatho ni gukorwo athire KU na wheelchair na riu ainuka agithiaga na maguru make atakunyitiriro. Augite uu: hoka Mwathani andu mariku makoria korathimeirwo ku hoka Mwathani no mwiregere andu mariku makoria warathimeirwo ku. Karangũ nake andikite ndumiriri yake thutha wa kumuruta thibitari mwena wa Facebook na kuga uu: Finally, glory be to God. Our brother Dennis Mutara is discharged from hospital. Thank you for your prayers and support. Kwa wale wa kutuma matunda, please send to his number Andrew Mutara Kamau. No kiuria kinene andu mareyuria ni giki: mutumia wa Mutara Susan Wanja eku? Mutara agitwarwo thibitari ndonekire ona hanini na nginyagia riu akiuma thibitari ndanonekana handu. Ria muico mutumia wake kuonekana muingini ni riria mekire igongona ria gucokia ngatho mukawa-ini wa Blue Springs mwena wa Nairobi thutha wa Mutara gukorwo ahotheirwo na gutwarwo thibitari nginyagia akihona miaka 2 mihituku. Mutumia aumirire na ciana ciake na uu niguo augire: Mwathani agocwo hamaritwa njitwo Susan Wanja nikenete ni tondu wa ihinda riri kararia na uria Ngai anjikite na family yakwa. Ndaiga ni thengiu, ndamba gucokeria Ngai ngatho, ngauga ni wega na ngaiga Ngai ni agiriire. Amen. Angikorwo ni muthuri wakwa hana uguo, ndaiga Ngai arwambarara na arotura gocagwo. Hindi wengi ndari haha ndiari na gikeno tondu ndokite kumuhoya indo cianyu na kumuhuria mutuhoere, na ngauga ni wega ni tondu ni mwatunyitiriire na indo cianyu na mugituhoera muno. Njuge Ngai amurathime na amwike wega. Kwa ihinda riri muthio na mbere o mugituigaga mahoya-ini tondu Saitani nake akoragwo rio wira-ini. Riu muthio na mbere mugitunyitagirira na Ngai ni ekumurathima. Na ona aria marugama na ithuĩ muthenya wa umuthi, Ngai amurathime. Ona aria marehariria kurugama na ithuĩ, Ngai amurathime muno na amuongerere nyingi. Amen. Amen. Thank you so much. Kuma hindi ino ndari acoka kuonekana muingini kana kuonekana agitungata muini uyu kana ona kuhoya uteithio Mutara ateithike. Nginyagia ihinda-ini riri gutire mundu wa hakuhi na Mutara ugeretie kwaria ndeto ici, othe magika maundu ta Mutara atari mutumia ona kana ciana. Riu andu magakiuria: mutumia wa Mutara Susan Wanja wathire ku? Wiyumirie muingini wonekane andu matige gwiciria maundu moru matari na macokio. Kuma guku gwa Trending News TV tukahoera Mutara kuhona biu na niguo ahote gucoka uini-ini ta uria augite hau kabere. Othe marathimwo marorihwo kindu na kingi githĩ tiguo andu a Ngai. Kĩoi moko manyu na iguru. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni family ino, twiga ni ndathime ni rathimithĩtio ni ndungata ciaku. Twaenderea kuga ni arathime na ni mekuhandĩka wega gwaku. Ni kuri